Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Athesalonike 5:1-6 ga 9-11. Ariũ a Ithe witũ, ha ũhoro wa mahinda ma ciathĩ, mũtirĩ na bata mũtinde mũkĩandĩkĩrwo, nĩgũkorwo nĩ mũĩ wega inyuĩ ene atĩ mũthenya wa Mwathani nĩ ũgoka, o ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moigaga atĩ nĩ kũrĩ thayũ na gũtirĩ mburuga, o hĩndĩ ĩyo nĩyo makahobanĩrio nĩ kwanangwo kwa narua, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, nao matikahonoka ona atĩa. No inyuĩ ariũ a Ithe witũ mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici, nĩgũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na cia mũthenya. Tũtikĩrĩ o ũtukũ kana nduma, nĩ ũndũ ũcio nĩtũtigei gũkoma toro ta acio angĩ, no makĩria nĩtũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo, tondũ Ngai ndatũtuire a kũrakarĩrwo, no gũtua atũtuire a kũhonokio nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, o we wakuire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũgatũũrania nake, ona tũngĩkorwo twĩiguĩte kana tũkomete. Tondũ wa ũguo, ũmanagĩrĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mwekanagĩre hinya o ta ũrĩa mũtũire mwekaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 27, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa ingĩgĩtigĩra ũ. Mwathani nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩkĩmakia nũ. Icokia: njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Ndĩ o ũndũ ũmwe nyendete harĩ Mwathani atĩ njikarage nyũmba yake matukũ makwa mothe, ndĩonagĩre ũhoro wa Mwathani na ndĩtuĩragĩrie ũhoro wake kũu hekarũ-inĩ yake. Icokia: njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Guca njĩtĩkĩtie nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩrĩ kũhoteka. Eterera Mwathani na ũgĩe na hinya, ningĩ wĩyũmĩrĩrie ngoro o ũmwetereire. Icokia: njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩ kĩhoti, nĩgĩcirithagia meciria matarania maitũ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:31-37. Yesu agĩcoka agĩthiĩ Kapenaum, itũũra rĩarĩ Galili, akĩrutana kuo mũthenya wa Thabatũ. Andũ othe nĩmagegire nĩ ũndũ wa ũrĩa arutanaga, nĩ ũndũ mũrutanĩre wake warĩ na ũhoti. Na rĩrĩ, kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na ngoma thũku. Mũndũ ũcio agĩkaya akiuga atĩrĩ: Yesu wa Nazarethi, ũkwenda atĩa na ithuĩ? Ũkĩte gũtũnina? Nĩnjũĩ we wĩũ, wĩ mũrekio mũtheru wa Ngai. No rĩrĩ, Yesu agĩatha ngoma ĩyo akĩmĩĩra atĩrĩ, kira na ume thĩinĩ wake. Nayo ngoma ĩyo ĩgĩtungumania mũndũ ũcio hau thĩ mbere yao, ĩgĩcoka ĩkiuma na ndĩmũgere ngero. Nao andũ othe makĩgega makĩũrania atĩrĩ, kaĩ ciugo icio ihana atĩa? Mũndũ ũyũ arĩ na ũhoti na hinya,
aratha ngoma ciume na ikoima. Nayo ngumo ya Yesu ikihunja matũũra-inĩ mothe marĩa marĩ hakuhĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Paulo aratũmĩrĩria na agatwĩra ona ithuĩ tũtuĩke a kũũmanĩrĩria na tũtige kũmakio nĩ ũrĩa mũthenya wa gũcoka kwa Mwathani ũgakorwo ũhana. Gĩtũmi rĩrĩa twetĩkirie nĩ twaheirwo ũtheri wa gũtũmũrĩkagĩra nĩguo tũtikahĩngĩcwo nĩ nduma na maũndũ mayo. Na ona gũtuĩka tũtiũĩ mũthenya kana thaa, twagĩrĩirwo nĩ gweterera twĩna gĩkeno, tondũ Yesu nĩahotire gĩkuũ na mehia, na arĩ ona hinya na ũhoti wa kũhũrana na Saitani atũhotanĩre. Na tondũ Ngai ndatwathĩrĩirie gĩkuũ, no nĩatũhonokirie thĩinĩ wa Yesu Kristo, tũrogĩtuĩka a gwetagĩrĩra Mwathani twĩiguĩte mahinda mothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.